Kuma muthia wa mwaka mwituku nginyagia umuthi muigana wa ngombo iria thirikari iroya kuma kwi mabengi ma guku bururi-ini ukoretwo wongererekete na njira nene, riu thirikari ikienderera ngombo ici handu ha ngombo cia kuma mabururi ma nanja. Ona kuri uguo ngombo ici kambiriria kurehe moritu makiria kuri akombi angi, riu bengi ikigwetwo kunyihia ukombithania kuri Akenya aria ni ahuthiri acio, kuona thirikari irararuhi na wendi wa gucokia ngombo ici na njoherere cia iguru makiria iria itanyihiirie gicunjĩ gĩa 17 harĩ igana. Maritwiraga atiriri thirikari yuma haha na ni makorwo makua mbeca cianyu, koguo tutire na mbeca njiganu tungimukombithia. Marariha interest bengi ya between 17.4 na 17.9% currently. Ona korwo nowe bengi na thirikari ndoramenya ndiko default ici ni mbeca heu. Kuringana na muthathauri wa kiwonjoria Zack Ngugi, thirikari ni roraga cira na riu ikirie kurituhia maundu kuri andu othe. Hindi no watengera bengi wi thirikari wa komba ni kuga private sector ndinakora kindu. Mundu uyu twitaga micro small and medium enterprise ndari na gwa kugira mbeca. Twi in a recession, twi stagnation, gutire economy rekata irakura. Andu aria marathoma mafaida manene ugukora no bengi tondu nao mararuta biacara na na thirikari. Nduka-ini ya Jedida Waithira thoko-ini ya Gikomba guku kaunti-ini ya Nairobi, ukunderu wa uheani wa ngombo kuri Akenya kuma kuri mabengi ugekirwo mukonde. Koguo andu aria turarirayaga nao kumia thutha ucio ni mabengi, na riu mabengi mau matiratuhe mbia tondu rathii ku apply ugakora ni rwa dinayo ni undu wa itumi icio ndirakwira ta thirikari gukorwo ni marathi na makoya maruni manene muno. Ona Kelea Wangi ciuria ni muonjoria thoko-ini ino ya Gikomba araina orwimbo rwa undu uyu kurituharisha ikuhi gukiringithanio na matuko ma hau kabere. Tugakorwo yani circulation ya mbeca ikanyiha, na ria circulation ya mbeca yanyiha muturire kurito urituhaga, so ugakorwo ati wona wakomba karoni gakarema ni kurihika. Kabere harari hahuthu muno mundu agithie kuoya roni kundu gwitwo bengi kana ningi o handu haria mukoragwo na ngumbato, no kwa ihinda riri ni korakorwo kwina uritu muno bengi igikunengere mbeca tondu no ndiramenya ugucokia atia. Kuringana na onjoria ya ikinya ria mabengi kunyihia kigina kiria cimakombithagia ni undu ukirie guitirira aingi ao irima-ini ria hathara, undu mwe na kuhinga kwa mawira mao. Koro thirikari ni turekererie mbeca wanaichi wa kawaida, tugakoragwo ati gweo ona watumura ndiragucina no hote kukomba mbeca bengi no kahota kumariha undu tekumatiria. Ugakora mundu umwe teru ta ithui haha, ugakora mundu umwe ni ahotete gukua andu aingi muno thutha wake, koguo rira ndagwa andu acio othe maroka magwite. Gukiringithania na hau kabere maundu makoneka gucenjia, onjoria makiuga aingi ao mehakite na ngombo ici na kwaga gwacio ni wira muiganu wa matuko maritu mokite, rungi ruru kigweta kwagaga kwa ihinda. Komba ya terenda ya thaa ici ri ni kindu tangihota nginya gukompea, riu tiure gikomba andu merahagira. Hazura vadi ngiteithia tondu riri wathie ku apply urerwo ni 500 ugiarahe 2,000 na hau igiri ciaku 200 250 ri urauga 500 guguteithia atia? Hazura vadi ngiguteithia. Ningira andu maingire uhoro wa ikundi na sako. Ikundi kuria icagi-ini by the way ikundi ni irutaga wira. Wagi wa ngombo na kigina gia kuigana ni undu hatiriirie ruhonge rwa wendia wa andu kiumbe na njira nene, riu makiuria thirikari kuingirira na kuoya makinya maria magiriire. Adunia Kameme TV kuma thoko ya Gikomba guku kaunti ya Nairobi, ritwa rakwa ni Bataru wa Mwangi.